Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma mbere ma Paulo kuri Akorintho 5:1 nginya 8. Atiriri, nĩ kũratuĩka atĩ gatagatĩ-inĩ kanyu kũrĩ na ũtharia mũũru mũno, ona ũtangĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ njiguĩte atĩ kũrĩ mũndũ ũrakoma na mũtumia wa ithe. Handũ ha gwĩtĩĩa-rĩ, kaĩ mũtangĩigua kĩeha na mũingate mũndũ ũcio oime ngwatanĩro-inĩ yanyu. Ona akorwo kĩmwĩrĩ ndirĩ hamwe na inyuĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ kĩroho. Mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio mũũru ũguo, nĩ ndĩkĩtie kũmũtuĩra rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, o ta ndĩ hamwe na inyuĩ. Rĩrĩa mũracemania na ndikorwo hamwe na inyuĩ kĩroho, na ũndũ wa hinya wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũrĩ hamwe na ithuĩ, mũndũ ũcio mũrĩmũneana kũrĩ Saitani, nĩguo mwĩrĩ wake wanangwo, nĩgetha muoyo wake ũkahonoka mũthenya ũrĩa wa Mwathani. Mũtirĩ na kĩhoto gĩa gwĩtĩĩa. Kaĩ mũtoĩ atĩ ndawa nini ya kũimbia mĩgate ĩimbagia mũtu wothe mũkande? Koguo eheriai ndawa ya kũimbia mĩgate ĩrĩa ngũrũ, nĩgetha mũtuĩke mũtu ũtarĩ mũhũthĩre, amu mũtirekĩre ndawa ya kũimbia mĩgate. Tondũ Kristo arĩ we gatũrũme ka Bathaka, nĩ arutĩtwo igongona nĩ ũndũ witũ. Koguo rekei tũkũngũĩre Bathaka, no ti na mũgate mwĩkĩre ndawa ĩrĩa ngũrũ ya kũimbia, na nĩyo maũru na mawaganu, no nĩ tũmĩkũngũĩre tũrĩ na mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia, naguo nĩ mũgate wa wĩhokeku na wa ũhoro wa ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. We ndũrĩ Ngai wa gũkenerera ũmaramari, mũndũ mũũru ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erahi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Andũ othe arĩa eki maũndũ ma waganu, we nĩ ũmathũire. Arĩa maragia maheni, nĩ kũnina ũmaninaga. Mũndũ nake wa thakame na ũrĩa ma, Mwathani amũnyirĩte o kũmũnyira. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Nao andũ arĩa othe megiritagia harĩ we nĩ makene, nĩ makũngũyagie hingo ciothe tondũ nĩ ũmagitagĩra. Acio endi rĩtwa rĩaku, nĩ matũũre macanjamũkĩte nĩ ũndũ waku. Icokia. We Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩ kĩa makinya makwa, na ũtheri njĩra-inĩ yakwa. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:6 nginya 11. Na rĩrĩ, mũthenya ũngĩ wa Thabatũ, Yesu nĩ atonyire thunagogi akĩrutana. Kũu thunagogi-inĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wonjete guoko gwake kwa ũrĩo. No rĩrĩ, arutani a watho na Afarisai nĩ mendaga gũcaria gĩtũmi kĩrĩa mangĩathitangire Yesu nakĩo, na nĩ ũndũ ũcio makĩmũrora mũno mone kana nĩ ekũhonania mũthenya wa Thabatũ. No rĩrĩ, Yesu nĩ amenyaga ũrĩa meciragia, nake agĩkĩĩra mũndũ ũcio wonjete guoko atĩrĩ, ũka ũrũgame haha. Mũndũ ũcio akĩrũgama, agĩthiĩ hau mbere. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, watho witũ wĩtĩkĩrĩtie gwĩkagwo atĩa mũthenya wa Thabatũ? Gwĩka wega kana gwĩka ũũru? Kũhonokia muoyo wa mũndũ kana kũwananga? Akĩmarora othe, agĩcoka akĩĩra mũndũ ũcio atĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku. Nake mũndũ ũcio agĩĩka ũguo, nakuo gũkĩagĩra. Nao makĩiyũrwo nĩ marakara,
makĩambĩrĩria kũrania ũrĩa mangĩka Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Twaigua atĩ Yesu nĩ amenyaga ũrĩa Afarisai na arutani a watho meciragia, ona matatamũkĩte kiugo na kĩmwe. Nĩ amenyire atĩ matiamwendagĩra wega, na nĩ mamũigĩire mũtego mone kana nĩ ekũhonania mũthenya wa Thabatũ, na gũthũkia mũno thĩinĩ wa thunagogi. Yesu agĩtarĩria atĩ ti mehia kana kuna watho wa Thabatũ rĩrĩa mũndũ areka wega na kũhonokia muoyo wa mũndũ. Na hau akĩhonia mũndũ ũcio warĩ na guoko kuonju. Yesu eta Ngai nĩ ahotaga gũthoma meciria na ngoro citũ, na akamenya ũrĩa tũreciria na ũrĩa tũrathugunda. Gũtirĩ ũndũ ũmumaga na thutha, tũtingĩmũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. No tũhote kũhenia andũ, ona no tũgerie kwĩhe ihoto maũndũ-inĩ marĩa tũreka ona me moru, ta ũrĩa twaigua Korintho metĩagĩra mawaganu marĩa marĩ gatagatĩ-inĩ kao. No tũhote gwĩka macio mothe, no tũtingĩhota kũhenia Yesu Kristo. Nĩ tũkĩagĩrĩire kũigaga meciria maitũ me matheru na merirĩria ma ngoro citũ maiyũrĩtwo nĩ ũthingu. Mũthure Paul atwĩra twĩyaũre maũndũ marĩa makũrũ, ma maũru na ma mawaganu, na twĩhumbe wĩhokeku na ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ tũhoe. Mwathani Ngai witũ, thuthuria na ũmenye ngoro citũ. Tũgerie na ũmenye meciria maitũ, ndũgetĩkĩre tũgerere njĩra-inĩ cia arĩa aaganu. Tũtongorie tũgerere njĩra-inĩ cia gũtũtwara muoyo-inĩ wa tene na tene. Twakũhoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.